Ni aikari ya itura ria Mburi Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga maihuritwo ni kieha na kimako thutha wa mwana wa ukuru wa miaka 14 na uria ni murutwo wa kirathi kia grade 5 kwiruta muoyo na njira ya kuita na gwicuria nyumba-ini yake. Family ya mutigaire matongoretio ni John Karimi maugite kamwana gaka kauma na gikeno kingi mathaini ma rucini na anywa cai o wega no macokire gutungwo ni mwiri wake ucunjurite gacumbiri-ini ka nyumba yake. Kana kaukara mukire kanywa cai na kathi kuthaka na twana turia tungi thutha ni mutheri ndio twathi mawira-ini maitu thutha ni mutheri twaigua nyina wako akiuga mbu twatengera twoka twakora kana nikagecuriritie kuria thiini ke grade 5 kiroko ndamana thina na nanyuire cai bio. Munini wa cibu itura-ini riri ria Mirici Alfred Mithamo niekirite ndeto ino mukonde akiuga mutigaire ni murutwo kirathi-ini kia grade 5 thukuru-ini wa muthingi wa Mburi na amenyithitio ciigi giko giki ni aikari undu uria umatigite na kieha. Mwana umecuritie karibu na gitanda giake na gitumi gia gwicuria twageria kwetha noti kuu yaga tondu tigari ni go suspectaga gukorwo atigite kanoti kanini ga gwicuria, so the cause of death tutire turamenya no borithi no ikuthi na mbere no chunguzi uria turarigwa ni ati turonaga ni andu agima marerutaga muoyo no riu nginya ciana ni ciaingirira mutugo ucu kioguo ni kuroneka andu ni marwaru akiri na ni gukwenda uchunguzi uthi na mbere wa kuonania na andu maranirie aria mena mathina maranirie. Aikari a itura riri matigitwo na kieha makiuga undu wa kiriga ni uria mwana uyu ageire na riciria ria kwiruta muoyo. Kenyaga andu ni mareruta muoyo muno ni tondu kwina ma stress maingi muno ni undu wa uchumi uria uchumi uthiite na mbere. Rengo ni mwana munini na kondege kolire kuthi mitugo ciana irakomigwo na andu mareka riu na magecira riu no mekenge no megerengero. Mwiri wa mutigaire ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya kibugi handu-ini ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.